Tũkũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanamwĩta mũtirĩ mwanjonora. Ndamwĩta hĩndĩ ĩrĩa baba itaiguaga wega, nĩ mwanjĩtĩkire na mũkĩhe 1.18 mirioni nginya baba witũ agĩcoka muoyo, araikara mĩaka 5 na mĩeri 3. Mwĩhũrĩre ikaruhi. Andũ me hamwe no mahote gũthiĩ handũ haraya, no wĩ nyika ndũngĩhota. Ndĩmwĩre Ngai witũ arũmũrathima mũno. Njoke ndĩmwĩre mũthuri ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ apurĩte part nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire mũini, baba gĩkeno gĩake nĩ kĩaingĩhire mũno, tondũ nĩ ndĩmwĩraga gũtiakĩrĩ kwega, no nĩ akenire mũno nĩ tondũ wa wĩini wakwa na akĩnyitithania naguo thĩinĩ wa Lois King Foundation. Baba ndahũaga, twaheanaga irio arũgamĩte hau mena wa Njeri, magĩtuĩka part and parcel of Lois King Foundation. Baba nĩ twathika rũgendo o akĩmenyaga nĩ tũrĩ mawatho. Nĩ ũrona haha tiga njenga wĩiyũrĩtie aya angĩ me empty. Baba ndarĩ atũnyorara kana agatũmena kana agatũcokia atĩ tondũ wa ũrĩa tũhana. Aiganagĩra airĩtu ake mahana ũguo, no ndatuohe, ndatuohete. Koguo mũngĩona andũ no mwĩke atĩ ndĩmwĩre mũthuri ũcio nĩ arwarire rita rĩa kerĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ararwarire nĩ tũrateng'eranirie nake mũno, no nĩ span ta ya wiki 2 gũteng'era gũteng'era. Unfortunately, hĩndĩ ĩrĩa niĩ twaimire nake Kenyatta athiĩte physiotherapy, baba atonya physiotherapy athire akĩigĩrwo tauro iria ihiũ handũ ha gũkorora nomo akororire akiuma thakame. Ndagĩtarĩ agĩturia, "What has changed? This man came walking last week, but today mwoka mũmũnyitĩrĩire gatagatĩ ka wiki ĩrĩa ĩngĩ na ĩno rĩ, nĩkĩ kũracenjirie? Tũtikũmũthondeka, mũcokie kwa ndagĩtarĩ wake." Tũgĩthiĩ mwena wa private, nĩkuo ndagĩtarĩ wake arĩ. Tũgĩkora ndagĩtarĩ, tũkĩmwĩra twerwo ndegũthondekwo tondũ akorora eka atĩa, aima thakame. Na hau na hau akiuga nĩekwo test, ndĩrenda ĩkwo menye kana nĩ ngũmũthĩnja, tondũ maigaga kanyamũ gaka ke haha mũtwe nĩ gathengete, koguo ciĩga ciake ikambĩrĩria gũcoka ũrĩa twamuonete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twathire nĩ atwĩrire no ndĩmũthĩnje, no mũhihĩrie wa mũthuri ũyũ ndirona ũgĩũka wega. Na hĩndĩ ĩrĩa mami agĩire na dauti yake, akĩmwĩra, "Ũngĩkorwo nĩ ũragĩa na dauti na mũthuri ũyũ, ngũmuoya nyinũke nake mũciĩ niĩ." Nani tondũ ndambĩte kũmatiga ndagĩka nini hiũke handũ ndarĩ na bata, ngĩmahũrĩra ngĩmoria, "Mwerwo atĩa?" "Twerwo tũke KU." "Na mami nake araiga atĩa?" "Auga tũinũke." Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ mami, niĩ ndamũthaitha ũguo ndagĩtarĩ aiga rĩ, rehei kĩ mũthee na gũkũ ndĩ ndĩmwetereire haha thibitarĩ-inĩ." Na noguo twagĩkire, and by good luck twakinya thibitarĩ, tondũ twakinyithire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩta ciana ciothe tũkĩmera, "Ũkai, ũkai mũgeithie mũthe mũthee twĩ haha thibitarĩ," tondũ rĩu ningĩ twamakire tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ningĩ twacokererwo nĩ thĩna ũrĩa twarĩ naguo. Kĩmako kĩu nĩ gĩatũmire mũndũ wothe harĩa arĩ oke. Koguo akĩaria na andũ, akĩũria ngang'ania nĩkĩo no ũrathoma. Mind yake yarĩ njega mũno, na twararire mĩbomu-inĩ ĩyo ya KU. KU gũtirĩ itherũ, tondũ nĩ arona ũrĩrĩ no gwa gũtwara ũrĩũ gũtirĩ kĩ gwa gũtwarwo. Koguo twamũikaririe hau twetagĩrĩra nginya aheo wodi, no mathaa-inĩ ma thaa 9 nĩ twerirwo, "Ndamũthaitha inũkai ĩ, mũgoka rũciũ thaa 10, tondũ thaa 7 mũtigakora tũmwĩkĩire ũrĩa tũrenda, mũgoka 10." Ithuĩ na tũkĩnyita bara na tũkĩinũka. Kũrĩ kĩndũ thaa 7-inĩ ũguo rĩ, ngĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ĩ andũ othe megũthimwo nĩ aciari ao na andũ ao, baba witũ akorwo ndarĩ mũndũ wamuona? Hakiri ciakwa ikĩnjĩra kĩhiũke okuo. Ngĩteng'era mũno tondũ ciatigarĩte ta kĩndũ 45 minutes. Ngĩteng'era mũno kũu na ngĩkora mũthee akomete, no nĩ mũhohu mũno, ahorerete. Ndĩrathiaga ngamũria, "Baba Jerry, ũhana atĩa?" Kĩnjĩra, "Niĩ ndirĩ na ũru." Ngĩmũria, "Nĩ ũturĩtwo?" Kĩnjĩra, "Niĩ nditurĩtwo, ndaire wega gatoro, ngwĩciria nĩ kũnoga." Ngĩmũria, "Ndagĩtarĩ nĩ makuonete?" Akĩnjĩra, "Aca." Manasi twarĩ namo hau maratarĩ makĩigua maconoka mũno. Mũtumia rĩtwa rĩake etagwo Lucy Wau, amenyete ao akomete hau, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Ngai ndũgĩconoraga mabuto wĩra?" Lucy akĩnjĩra, "Hĩ, mũndũ ũyũ nĩ tũkũthiũrũrũkĩte haha tũrĩ ithuothe na twamũro." Na akĩnjĩra, "Niĩ thĩna ũrĩa tũrona no mũhihĩrie wa baba wanyu." Ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ. Ngĩthiĩ ngĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, "Nĩ atĩa ngwĩkĩra baba nĩgetha acoke muoyo, tondũ baba witũ ũrĩa ararĩ ira ningĩ ũmũthĩ tiguo arĩ?" Ngĩgeria kũgianana na ndagĩtarĩ mũno. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra, "Let me tell you, Lois, woka thibitarĩ You expect the best, the best or the worst. Na baba wanyu mũhihĩrie ti mwega, ngĩmũreke ngĩkũtarĩrie. Nĩwona kuma 1992 baba witũ atũrĩte ahuhĩtie ũguo, koguo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ahihagia, koguo no mũthi nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhona. Koguo twagianie na ndagĩtarĩ hakuhĩ ndagĩka 30 njikarĩte hau. Ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo kairia nyumĩte, ngĩthiĩ ngĩhutia baba ũguo, ngĩona anga nĩ ngũmuona njaga, ngĩcoka ngĩririkana nĩ ngũmũhutia tũgũrũ, ngĩtonyia na kũrĩa thĩ ngĩmũhutia ũguo, nĩguo baba witũ nĩ mũhiũ wega, ngĩmenya baba witũ nĩ egũtũra muoyo. Ngĩmwĩra baba, ndakũhoera Ngai agũcokerie muoyo na akũhe mwĩrĩ waku ũrĩa ũtũrĩte naguo mwega, ndakũhoera Ngai akũhonie, amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akiuga amen. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩ, na ndona andũ othe nĩ marĩire na we ndũrĩ ũrarĩa, ta reke ngũhe gacũrũ gaka ihenya. Akĩnjĩra aca, we tiga, we thiĩ. Niĩ nderigirie kuona baba witũ hĩndĩ ĩyo hwaĩ-inĩ. Aya makiuga nĩ gũkinya ũrĩa merĩtwo, na niĩ nĩ breakire protocol, ngĩmera hiũhai rita rĩrĩ nĩ rĩanyu, tondũ niĩ ũrĩa nyonire mũthee ndinona e mwega wakwanya. Makiuga nĩ gũkinya harĩa thĩ, makĩnjĩra nĩ twetwo. Ngĩmũria nũ? Nĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ũrĩa ndaimire gwakwa nginya thibitarĩ ndiũĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya, tondũ nĩ ndasensire danger. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire nĩ ndagĩkorire news nĩcio cirĩ, no ndĩcirĩtie nĩ nguga mbu hithĩtwo na hau ũguo nĩgetha breakĩrwo news. Wanjeria agĩũka acomokete e so strong, kĩrĩro gĩakwa gĩothe gĩgĩcoka nda. Ngiuga no nginya nyũmĩrĩrie mũtumia ũyũ, tondũ ndingiuga mbu nawe ndareka atĩa, nake ndaraiga. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo twĩna hinya mũingĩ mũno nĩ tondũ wa mami, na tũtingĩtĩkĩra kũmũbirigica kana orwo nĩ hinya. Na nĩ ngwenda amenye atĩ mami, hĩndĩ ĩrĩa wahikirio nĩ baba, nĩ okire na agĩkũhe ciana, na nĩcio Njeri na Wangũi na Wakonyo na Njenga, na Njenga nĩ arakũrĩhĩire kairĩtu. Ũmenye wĩna njeci, ithuĩ twĩ haha tũkũrũgamĩrĩire, na ithuĩ tũgũkwenda gũkĩra mbere, na nĩ tũkũrũgama nawe, na rĩu wĩ mũrata witũ gũkĩra mbere. So we promise to be there to guard you and to give you security, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mbarĩ yaku arĩa makwendete. Hallelujah. Ndĩmwĩre Ngai witũ aromũrathima. Amen. Thengio tondũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩno hĩndĩ yothe twanamũbatara. Mũngĩgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ, gũtiramakania nĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ, Ngai akamũtũmanĩra, Ngai agatũma mũrokĩtwo nĩ hinya na ũhoti ũrĩa mũgakorwo mũkĩhoya, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga. Ndakanamũrekererie, na tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Na raundi ĩngĩ nĩ ũhiki, graduation. Hallelujah. Maũndũ marĩa mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank Thank you very much.